Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri wi munene Ngai niguo baba wi mutheru Ngai niguo Ngai ni utukirireirie mawihia na mawagano niguo mwathani ni ungiri guturaga ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku ni ungiri gutwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria, tũciamanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri namo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuma gũkũ ndĩ mũrathime na ndiĩtigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime. Ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tukahoya twĩtĩkĩtie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno, we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie ũrĩa kũngĩtuo, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca na makiria tukeruta kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Githiri na njĩra ya maandĩko matheru ma Ngai. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ, Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotwĩka wa kũmagarũra. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegera magĩtuĩka makĩohorwo nĩ thayũ, onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithio ũrathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩtũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Marai na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo.
Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Bishop John Githiri. We niwe gikeno gitu na niwe thayo witu Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We niwe wambirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, na we niwe ũtũkonfamĩire niwe gĩtina kĩa nyũmba ya Daudi thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 mũraini wa 16. Ũguo we niwe Jesu Kristo ũrĩa ũroka kũgĩra kanitha wake na ndaraikara. Nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki. Reke tũkorwo tũrĩ aku na tũkorwo tũkinyanĩrĩtie ithimi wĩra-inĩ ũyũ na kiugo-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũtũranie nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ kũrĩ merirĩirie gũikara thĩ ĩno, no ithuĩ tũrerirĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ andũ marerirĩria gũikara nĩ gũgũkũnjwo ta irũa, gũkũ andũ marerirĩria gũtũra nĩ gũgũthira, ona igũrũ rĩgũthuthwo rĩage. Twĩrirĩirie tũrĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩgũthira, igũrũ rĩrĩ nĩ rĩgũthenga rĩage. Nĩ ũikũrũka umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũthagathagetwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe, no gũka na ũgemu wa ũthingu na ũtheru. Kũgema gwaku nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ona kiugo kĩa Ngai. Ĩyo nĩ oneti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũririkanwo nĩwe. Joshua akĩrũgama akiuga we na nyũmba yake megũtũra matungatĩte Ngai. Ndirikana hamwe na mũtumia wakwa mũthamaki wa thamaki. Ndirikana hamwe na ciana ciakwa mũnene wa nene. Ririkana nginya na arĩa tũciaranĩirwo nao na twĩtanĩtio nao. Twĩ moko-inĩ maku. Ririkana ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya twĩtanaga arata nĩ tondũ nĩ wahandire ũrata thĩinĩ witũ. Twĩtanaga arata nao nĩ tondũ nĩ tumĩranĩtie ngoro nao. Twĩtanaga arata nĩ tondũ mũrata wa ma nĩ ũrĩa wonaga mũndũ ũhitie gĩũka akamwĩra wĩhũgũre. Ngai ngagũtĩĩa mũno na ngagũkumia nĩ tondũ wa gũtũhe arata kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Twaragia na tũkaiguana, tũnyitanaga na tũgatwarana, twĩranaga na tũgathikanĩrĩria rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, na nĩ twetereire kiugo kuma kũrĩ we. Roho mũtheru wa Ngai no tuĩke mũrutani witũ mũnene. Nĩ wega nĩ tũkũgathĩrĩria ũthamaki ũrĩa wĩ witũ, na nĩ ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu. Ndũngĩtorio nĩ thĩ na ndũtoragio nĩ mbara. Gũtirĩ kwaiguĩka hĩndĩ wanatorio nĩ thĩ. Ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ watorio nĩ mbara. Na ndũrĩ wetigĩra gatagatĩ-inĩ kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mbara. Ndwĩtigĩraga kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mĩrũthi. Ndwĩtigĩraga kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mwaki nĩgetha ũhonokie Shadraka na Meshaki na Abedinego. Ndwĩtigĩraga kũingĩra irima-inĩ rĩa mĩrũthi. No waingĩrire irima-inĩ rĩrĩa Jeremia aikĩtio rĩ mũtondo mũingĩ,
na no wacereire Jeremia riria ohithanĩtio na ndungu ũtukũ mũgima. Ũguo ndũiguaga thĩna kũrika gatagatĩ-inĩ ga ũthingu waku na ũtheru waku, ũkĩũrũĩrĩra na ũkĩũkinyĩra nĩgetha wĩgocithie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩndakwĩnyihĩria mũno na nĩndakwambararia mũno, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na we ũthamakaga na ũgeka maũndũ ma kũgegania. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twerirĩria ũũgĩ kuma kũrĩ we, na twaũhoera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twerirĩria ũtũhe ũmenyo na ũtũhe ũtaũku, na ũtũhe ngoro njerũ ta nyama, nĩgetha kiugo gĩaku kĩone ũikaro thĩinĩ witũ. Ũratwĩrire kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, nĩgetha tũkũũrane ũrathi ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na tũkũũrane Danieli na kũguũrĩrio. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Mahinda nĩ makinyu, arata Ngai. Rekei twambararie Ngai witũ na tũnenehie Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũnene, na tũtikoime wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa tha ciake. Twehitha harĩ we Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twehitha harĩ we harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Twehitha harĩ we harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ndamathia nĩ arahũkĩte na nĩ ikinyĩte makinya mothe marĩa kiugo gĩaku kĩarĩtie. Nĩ twĩoneire na maitho, tũkeiguĩra na matũ, no angĩ tũtirataũkwo. No twakũhoya tũhe roho wa ũũgĩ tũrĩ arata Ngai, tũrĩ arata Mwathani, nĩgetha tũikare twĩiguĩte na twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo, nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũũra na tũraikara. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo, wĩtĩkĩre gũtũhe ũũgĩ na ũtaũku. Wendi witũ nĩ tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũthamaki wa thĩ nĩ mũinainu, ona nĩ mũthiru. Wega wa thĩ ĩno nĩ ũthirĩte, ona cama wa thĩ nĩ ũthirĩte. No ũrĩa wĩ kiugo-inĩ gĩaku nĩ arataũkwo na akamenya, na akanyita uge waku ũrĩa ũtariĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Tũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Mĩĩrĩ ĩno nĩwe tũrĩte yunangĩte maathani maku 10, no nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũkerirĩria mũno gũtwarana nawe na gũikarania nawe mũthamaki wa thamaki, na tũkerirĩria mũno we Jesu mũthamaki mũnene wa nene, gũikara tũrĩ athingu na tũrĩ atheru, nĩgetha ũtũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire. We nĩwe mũriũ wa irigithathi wa Ngai ithe. Nĩwe ũrokire gũcokia andũ mũgũnda, na mũgũnda ũyũ tondũ tũrũrirwo nĩ Saitani nĩ tondũ wa ũremi witũ. Nĩ thengiũ Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Tũhe ũmenyo na ũtaũku, no tũhe ũguũrio wa kiugo gĩaku. Ndahitha ndungata ici na arata aya aitũ na arata yaku wega-inĩ waku. Tũhithe guoko-inĩ gwaku, harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ thũ itũ Saitani. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, no tũhe ũmenyi wa gũkũũrana mahinda marĩa tũrĩ. Ti-itherũ nĩ makinyu matukũ, no we Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha. Ndũkarore wonje witũ, ndũkarore mawathe maitũ, tondũ nĩ tũtuĩte matua tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ tũtuĩte matua tũtigũkontrolwo nĩ ndaimono, ona tũtigũkontrolwo nĩ mũmena Kristo. Nĩ tũtuĩte matua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru. Reke kiugo gĩaku gĩtawale thĩinĩ witũ na gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane.
ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndahitha mũtumia wakwa Rachel Wangarĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ona ciana citũ iria tũrathimĩte nacio cia kĩmwĩrĩ na cia kĩroho mũthamaki, twacitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Itu rĩa wega waku rĩkinyĩrĩre mũndũ wothe ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũnene waku ũkinyĩrĩre mũndũ wothe ũrĩ hamwe na ithuĩ, na wega waku ũmũigane, na ũtuĩke wa kũhitha mũndũ wanenyitithania na kĩgongona gĩkĩ, ũtuĩke wa gũthara arĩa othe marĩ ũgwati-inĩ na arĩa marĩ mĩtino-inĩ na arĩa marĩ mĩrimũ-inĩ na arĩa marĩ mathĩna-inĩ mathare, na tondũ raririe na mũgambo mũnene nĩ ũkũhonania nĩgetha wĩgocithie. Jehova ndĩmanengeranĩte moko-inĩ maku, we Ngai ũrĩ ũhoti nengeranĩte ndungata ici moko-inĩ maku. Jehova, nĩ kũrĩ andũ mananyitĩrĩra wĩra ũyũ ũtukũ na mũthenya, nĩ kũrĩ andũ manahoya makeima kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ tũririkane, tũnyite guoko arĩ we Ngai wa igũrũ, tũnyite guoko arĩ we mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wega na ũnene waku nĩ ũtũkinyĩrĩire. Thĩ ĩno ti thĩ ya gwĩtĩĩa nayo, indo iria tũrathimĩte nacio ti indo cia gwĩtĩĩa nacio, nĩ tondũ nĩ ciagĩte kĩene na ikaga bata na ikaga cama wa mũtũrĩre wa thĩ. No kiugo gĩaku nĩ hĩndĩ kĩragĩa na cama, nĩ hĩndĩ kĩrambĩrĩria wĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra na kũnjehokera wĩra ũyũ kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici ũnengerete, ngoro ciacio ci moko-inĩ maku, na rĩrĩ mũthamaki wa thamaki ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Nĩ ngũkũririkania ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, nĩ ngũkũririkania ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Jehova, tũgomanĩte ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ twĩharĩirie gũkwambararia mũno, na nĩ twĩregete Mwathani, nĩ twĩyaũrĩte Ngai, nĩ tugĩte wĩ Ngai, nĩ tugĩte nĩ ũragĩra kanitha, na tũtigũtigithĩria kwanĩrĩra. Thara arĩa ũgũtũnengera moko-inĩ maitũ nĩgetha moimie ũgwati-inĩ wa ikuũ cia thĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ oige amen, amen, amen. Tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gothe matawa ne magwatio watia imatawa manyu Adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gushoka watia imata wamanyu e hakuhe mohikania
wĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio O gatano ka mbere ka o mweri wĩ mũnene Ngai wĩ mũtheru Ngai nĩ ũtũkirĩrĩirie mawĩhia na mawagano nĩ ũngĩrĩ gũtũraga nĩ ũngĩrĩ gũtũtua tume kanua-inĩ gaku nĩ ũngĩrĩ gũtwerekera na marakara maku thengio nĩ tondũ wa tha ciaku thengio nĩ tondũ wa kirĩrĩria waku ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria tũciamanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndiĩtigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tukahoya twĩtĩkĩtie na mana Roho Ngai mwene hinya wothe oya mĩĩrĩ ĩno mĩtharie rĩngĩ oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ oya mĩĩrĩ ĩno mĩerie waganu weherie thahu weherie maroho moru tũiguĩre tha ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera matiarĩ na lawyer gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao metereirie ũrĩa kũngĩtuo ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai witũ
ũkĩmarĩrĩria Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca na makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura moyo tugitongorio ni Archbishop John Githiri na njira ya maandiko matheru ma Ngai. Ngai arogucenjeria muiguire wa maundu. Ngai arotuma matu maku maigue maundu mega, ona maiguite maundu me magigi. Ngai arotwika wa kumagarura. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingirire korokoro makeina rwimbo tondu mari na thayu. Minyororo ikigathuka, masegera magituika, makiohorwo ni thayu. Onawe minyororo irotwikanga. Na nikio turakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira na ithui tariki 5 mweri wa 4 thiini wa mahoya ma Monthly Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Ithui tutikuhoithio mihianano ni Jezebeli. Ithui tutikoinamirira uthamaki wa nduma, na inyui mutikuhingithio rathi uria urahinga. Oroho nitugakorwo na gikeno tukigenerwo ni Bishop Patrick Mogai Marai na uria niwe baba wa kiroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-ini Egomongo Marurui along Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukire mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai menyereirwo ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ngatoranirio niwe. Ngimenyaga mibango iria miuru ibangagwo ni Saitani na andu ake, iria yothe ibangagwo ni daimono na andu ake ndikinyanagira, tondu mundu murathime ni murathime. Ngamenya we wi murathime, nie ndi murathime, na kiria urabangirwo ni Saitani gitie kinyanira. Kiria Saitani arenda gutharurukania giaku gitie tharuruka thiini wa ritwa ria Jesu. Undu uria Saitani arenda wike ni uguoyo hiyo, kana ugie na guoya, tukage na guoya, na uiganira ni tondu wa Mwathani. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai, ngamenya Jesu akuite iguru riakwa, na ngamenya tugomithanitio nie nawe ni Ngai ni tondu wa utungata uyu na ni tondu wa wira uyu kiumbe. Wi karibu sana aria tuli nao thiini wa kuma mabururi-ini ma nanja na aria tuli nao thiini wa bururi-ini wa Kenya. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na amurathime na amutoranirie. Iganoi ni wega wa Ngai na mundu o wothe athirwo ni roho wa guoya, tondu Ngai witu ni akuhotanire na ni akuririkanite, na akuririkanite tondu ni akwendete, akuririkanite tondu ni akuruwiriire na agakuhotanira maundu mothe. Ngai ni mwega ni tondu ndari undu akuhithite ndundu. Riria kwi bara ni arakuonia kwi bara, riria kwi roho wihithite utakufagia ni akuonagia na agakuguriria. Ngai amurathime muno. Hwaini mwega ni tondu muthenya wa Friday
na Ngai witũ nĩ atwĩhokera ithaa rĩrĩ. Nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ arekereirie na hinya ũrĩa Ngai witũ atũhete tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Na nĩ tũkũhoya nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kei tũhoe. Jesu wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Ũhotanaga mbara ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Na tondũ wĩ mũigua tha tũiguĩrĩre tha. Na tondũ wĩ mũhotani nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra mbara cia mĩthemba yothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũguũrĩirie maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Ũgatũguũrĩria maroho ma wara, maroho ma ũhinga, ona gũtũguũrĩria roho wa Saitani ũrĩa ũkaga ũcemete wĩhananĩtie na roho wa nyau. Jesu ũgatũmenyithia na ũgatũguũrĩria maũndũ mahithe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa marotete na nyau ũmaguũrĩirie maũndũ me thĩinĩ mũno arĩa twarĩtie nao na arĩa tũtarĩtie nao. Na nĩ wega nĩ tondũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ watua kwarĩria mũndũ ũmwe waragĩria andũ othe, andũ 10 nĩ marotete iroto ihanaine. Ũguo wĩ Ngai, ngamenya ũyũ ti mũrigo ũkuithĩtie mũndũ ũmwe, nĩ mũrigo ũkuithĩtie kĩgongona gĩgĩothe. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia Mwathani nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na ũtaũku na roho wa ũguũrio. Twahota gũkorwo tũgĩciria mbara nĩ cia mũndũ individual, no mbara nĩ cia kĩgongona kĩa Ngai, iria iharĩrĩirio nĩ Saitani na andũ ake, na iria iharĩrĩirio nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũbangaga maũndũ mothe na makabangĩka nĩ tondũ waku, na nĩ njũĩ ndũkũreka tũconoke, na ndũkareka tũconorithio nĩ ndaimono. Na arĩa manabanga gũtũconora nĩo megũconoka. Arĩa managa gũtũigua na gũtwathĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa uga waku, onao matiriathĩkĩrwo. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, athuri aya matigũconoka, atumia aya matigũconoka, anake na airĩtu na ciana nyinyi itigũconoka. Ona niĩ ndiĩconoka, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ gĩkeno kĩnene kuona warĩirie andũ matiganĩte me mabũrũri matiganĩte o ũndũ ũmwe. Ngakena nĩ kũmenya ndũrĩ ũndũ ũhithaga andũ aku ndundu. Ngakena nĩ kũmenya ndũrĩ ũndũ ũtaguũragĩria andũ aku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũteithagie tũkĩario thingu ũkoragwo ũkiuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ tũtarĩ na muku na rũthũũro na ũhinga na maũndũ matiganĩte. Tũkĩaria wendo tũtigage kũwaria ta ng'ano. Twambĩrĩrie Ngai kĩgongona kĩa mawendo kuma ituri-inĩ ciothe 4 ciumaga rũhuho. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ njetereire kuona ũkĩrũa mbara ciothe iria ũguũrĩirie andũ aya, iria marĩirie na njĩra ya iroto na cioneki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ njetereire kuona ũkĩgocithia, na nĩ thengio nĩ tondũ wa confirmation ya maũndũ maya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na tondũ waragia hitho-inĩ rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ ũhingũraga andũ aku matũ ũkamekĩra ũhoro, ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndũmĩrĩri iria ũhete ndungata ici, ngakena nĩ kũmenya ndiraruta wĩra wa tũhũ. Mwarĩrie ũmwe wa kĩroho, mũiguĩre ũmwe wa kĩroho, kĩroto kĩmwe gĩa kĩroho, we wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Jesu witũ, wĩgocithie mũthamaki wa thamaki. Tũteithie kwagaga kũhũthia mĩgambo yaku na kwagaga kũhũthia cioneki ona kana iroto ona irĩkũ, tondũ waragia rĩrĩa andũ makomete toro mũnene. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Wĩra ũyũ nĩ waku,
wirutire wira uyu nie no kundua unduitiwe murori na tondu ni wonete ni njagiriire hotithia kuruta wira uria kwagiriire ndigwitia gitio kuri andu ndikwenda kwendwo ni andu no ndikuruta wira ngiguoyohithagia andu aku nguruta wira kirindi giki gikene na gicanjamuke nigetha gigukuhiririe muno na tumiranie ngoro nawe uthamaki-ini uyu nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia turithie ni tondu wi Ngai tweiga hariwe hwaini wa muthenya wa umuthi tugikwira itikira gutwarana hamwe na ithiwe no rutani witu ukorwo umanite na kuriwe na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno na Ngai ni amwendete. Ni ndina andu aingi muno marotete na kiroto kigie nyau, andu mehinga 14 na mararota the same. Bwana asifiwe sana. Na maandiko ma Ngai moigaga Ngai niaragia ria mbere na ria keri na ria gatatu. Riria andu makoma toro munene niguo Ngai ahinguraga andu matu akamahe uhoro, niguo ibuku ria Ayubu riugaga. Na aragia cioneki-ini na iroto-ini andu makoma makagwatwo ni toro munene. Nindakwirire ndukanaire kiroto ona kiriku na ndukanahuthie kiroto ona kiriku. Na ndumiriri iyo ni ndumiriri nditu muno ina andu a Ngai, na ni kuga ni mukinyite handu roho wa Ngai arario undu umwe. Ni tukinyitio handu roho wa Ngai arario undu umwe, na ucio niguo kanitha. Ucio niguo kanitha. Ndikwenda twiguthe githuri kana twiyone, na ndikwenda twarie maundu maingi uhoro wigi iroto icio tondu ni njeterere riera-ini no itionekana. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni atuhete roho wa ugi na ni atuhete roho wa umenyo na utauku wa maundu. Ni gwitikia Ngai kuri ona maundu mangi maritu eguthia kimuonagia na kimuguragiria tondu ni Ngai. Na ndiriho kuraga kiheo giaku, na ono ngihota Ngai witu aguteithie na agutungate muno, nikio kingikorwo gigikeno giakwa. Ni ndaukitwo ni Ngai uria turatungata ati ni no ndimuhithe ndundu no Ngai ndaramuhitha ndundu. Uguo murenda ogima. Bwana asifiwe sana. Ngakena na ngagoca Ngai uyu ni tondu wa undu ucio. Maundu maria mari thimu-ini ino, mundu wa mbere kumatuma ari Agnes Kimani, magioka moimanite thutha na andu aingi mari mabururi ma nanja ndikugweta othe, no nge warigiriria wa Nyeri the same. Andu riu makinya 15 marĩtie undu umwe. Ithe ndwakimenya ni uhete kiroto giki na giki na giki na giki.
Bwana asifiwe sana. Undu umwe exactly. Hatire mundu urongerera na hatire mundu uraruta ingiona ndumirwo audio. Na tigona njui mutikaraga state imwe. Ingiuga mwena kaundu, ingiuga atiriri na mwena kaharia andu aya. Ingiuga atiriri ni uria kwiragwo mundu akunje gutu athia hoerwo gutwike ne gwa kunjuka. No tondu ni njui tutungataga Ngai wi muoyo. Tondu ni njui Ngai uria guthurite na agakwamura ni Ngai. Ndingiira Ngai waku tondu nawe nduiraga Ngai wakwa. Ndingihuthia Ngai waku tondu nawe nduhuthitie Ngai uria turatungata. Ndinginyarara utungata uria Ngai ekirite thiini waku. Ndinginyarara anointing iyo ĩ thiini waku. Tenyone yakwa ni yo iguru muno riu ndingihutika. Ingionirwa anointing yakwa iguru muno. Woi riria ukeira wi mundu kuri ugakorwo wi kindu hatari. Thege tiri kindu gia kubutha. Tiri urathie na maguru mubuthu. Amen. Na rikorwo Ngai witu no andeithie guikara raini-ini ino ndi. Nawe uikare raini-ini iyo ri. Ni tondu wothingu no theru wa Ngai. Na ni tondu wa wira uyu Ngai atwihokeire. Rĩrĩa ndĩronire maũndũ maya ngĩtarĩrio nĩ andũ na ndamathomo no mũthĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩngĩire na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ tondu nĩwe ũgimarĩtie ciana ici. Na ndukamake onokorwo ngũtigĩte na mĩaka ĩrĩ kana ũndigĩte na mwaka ũmwe ngĩgwĩta mwana. Nĩ tũraria ũhoro wa ciana cia kĩroho. Nĩ thengiũ tondu nĩwe ũgimarĩtie andũ aya. Nĩ thengiũ nĩ tondu niĩ ona ingĩmahitha ndundu gũtirĩ wendo mahithĩte ndundu. Mwathani arogocwo. Nĩ thengiũ nĩ tondu me mabũrũri matiganĩte no ũraria wĩ Ngai. Na ndũraria ta wĩ bũrũri wa ũgeni. Ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai wakwa mũno. Na rĩu ngaga nganja na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta mũciari aciarĩte, hũthĩre kiugo gĩkĩ, kana kagima. Mwana mũgima ukona mwana ũcio nĩ onga wega, nĩ arĩkia mĩaka 2, nĩ athiĩ thukuru wega. Na athiĩ thukuru rĩ, ithuĩ rĩ twathiĩ thukuru rĩ, twĩna mwana kĩũngĩ wa hau haitũ twĩna tharĩ rĩ, wona andũ moima parade rĩ, ithuĩ twainũkaga tene twahinga thukuru na tũkainũka biũ ona tũiga nĩ twarĩkia thukuru na nĩ parade moima. Maũndũ macio no nginya andũ makĩgerere thĩinĩ wa moyo. No mũciari nĩ akenaga onete mwana ũcio nĩ arohiga, mwana ũcio nĩ arakũra, mwana ũcio nĩ arathiĩ akagĩa. Ũndũ ũcio nĩ ũkenagia na nĩ ũkenetie ngoro yakwa mũno. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanegũthe gĩthũri ũtue atĩ we nĩwe ũĩ maandĩko maya mũno. We nĩwe waragĩrio nĩ Ngai wĩ wika, atĩ gwaku harĩwe noho Ngai akinyaga. Ngai nĩ wa andũ othe arĩa akuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Amen. Nginya onani ona ndĩ mwĩhia ona ndĩ mũũru Ngai nĩ anguĩrĩire. Onawe ona wĩ mwĩhia ona wĩ mũũru Ngai nĩ agũkuĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩtũma tuge ndingĩgweta marĩtwa mothe nĩ tondũ ndĩramenya nĩ mũgwethanwo na inyuĩ. Nĩ mũkwambĩrĩria kwĩrwo Ngai aroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thayũ wa Ngai ũgĩe ngoro-inĩ cianyu. Na ndĩrona kĩndũ kĩega
ta mundu gukorwo mugima kiugo-ini kia Ngai, ta mundu gukorwo mugima wega-ini na utugi-ini wa Ngai. Undu ucio ni undu wa bata muno muturire-ini wa mundu. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai amurathime na mwike wega. Ni njiguite na ni nyonete, ni mwandikite na ni thomete, ni thikiriirie audio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndikana mũgambo ũyũ nĩ ũkũnyitĩka nĩgetha mũigue na mũnyite. Ici nĩ audio ngwenda gũthaka o ĩmwe tu, nĩgetha we ndwandĩkĩte audio, wandĩkĩte message. Erĩ nĩo mandĩkĩte audio. Ngwendaga kũmĩthaka hanini nĩgetha andũ aya mamenye kũrĩ ũrĩa Ngai aroiga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, ke tũtigane nayo, ke tũtige kũmĩthaka. Iganĩrai tu nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai, ngoro yakwa nĩ ikenetio nĩ inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ rĩ, ngwendaga mũthomithie. Ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũgũthomithia na nĩ inyuĩ mũgũcokia ciũria ici. Nĩ twanyitanĩra na ndũkage kũ-participate handũ, na ndũkana participate handũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na guoya. Na ũmũthĩ nĩ tũrigĩte no tũcokie ciũria cigana ũna na gũthoma o maandĩko marĩa tũrarĩ namo thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 14 na nĩ tũrakinyĩtie kamũra-inĩ ga 26 na ndikwenda gũgacokera nĩgetha tũikaikũrũke hau kĩanda. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩramenya Ngai nĩ akũhete ũũgĩ, Ngai nĩ akũhete ũmenyo na nĩ akũhete ũtaũku. Nowe maandĩko maya ndĩrenda kũingĩra thĩinĩ wamo rĩ, nĩ makũhutĩtie na nĩ mahutĩtie mũno. Ũngĩmataũra atĩa? Ũngĩrwo hunjie rĩ, ũngĩmahunjia atĩa? Tondũ twĩ thĩinĩ wa makanitha tofauti. Hũthĩra kanitha ũrĩa ũĩ. Ũyũ nĩ kanitha wa Theophilus, ũyũ nĩ kanitha ũcio ũngĩ, na ũcio ũngĩ, na ũcio ũngĩ, na ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ta reke tũthome maandĩko thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 14 verse 27. Na ndikwenda ũtuĩre mũndũ ciira, na ndikwenda we tũrathoma arĩ kanitha wa kanana, niĩ ndĩtuĩre. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu haha ti kanitha witũ wĩkaga. Ndũgoke na kanitha wanyu. Bwana asifiwe sana. Tondũ na ithuĩ witũ harĩ ũndũ wĩkaga. Haya, kamũra-inĩ ga 27 iroiga atĩrĩrĩ, kũngĩgĩkorwo nĩ gũkwario rũthiomi-rĩ, nĩ rũkĩario nĩ andũ ta erĩ, nĩguo, na matigakĩre atatũ. Kwanyu kũrĩa wanathiĩ-rĩ, thiomi ciaragio nĩ andũ aigana? Nĩkĩo ndakwĩra nĩ ũkũndaũrĩra na ũnjĩre, tondũ na ciũria nani haha ngũkũria ũthomithio ũmũthĩ. O mũndũ ihinda rĩake. Thiomi ici-rĩ nĩ cietanagĩrĩra
ari na rĩire witũ o mũndũ ihinda ta thikĩrĩria na kũgĩe na mũndũ wa gũtaũranĩra thiomi cia mahinda maya tũtaũraga ũndũ ũmwe. Thiomi citũ itikoragwo na prophecy thĩinĩ wacio. Ndikane twanyitanĩra. Thiomi citũ itikoragwo na kuohora thĩinĩ wacio. Thiomi citũ itikoragwo na kĩhonia thĩinĩ wacio. Thiomi citũ nĩ cia kwĩgana no ũthiomire kahinda karaihu gũkĩra ũrĩa ũngĩ. No wanĩrĩire aiguo gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ ũhoro very sensitive. Tondũ Roho Mũtheru wa Ngai ti wa gũcuhwo nake. No nĩ tũmũnyararithĩtie thĩinĩ wa kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mbara ĩrĩa yahũrĩtwo ya kwaria ũhoro wa family planning atumia makĩhunjia nĩ nditũ. Ĩtũmire nginya ũmũthĩ njarĩrio ũru handũ nyuma harĩa Mwea nĩ mũtumia. Rĩu ũkwenda rĩu twĩke atĩa rĩu? Nĩ ndakena nĩ gũgĩkuona Theophilus no kaĩ he handũ ratũhatĩrĩirie. Tũroigire twĩkagĩra mĩigua ndamwĩra ndikwenda ndaimono. Reke nyue gacai nĩguo ndĩmwĩrire ndikwenda ndaimono. Kenyue gacai gakwa na thayũ ndĩthire kũrĩa ndĩrathiĩ ti kũrĩ we ngũkaga. Bwana asifiwe. Ũguo nĩguo ndĩmwĩrire. Ndikwenda ndaimono. Reke ndĩnyuire gacai gakwa na thayũ ndĩthiĩre kũrĩa ndĩrethiĩra. Bwana asifiwe sana. Ngira kengĩkire. Angĩkorwo na kĩũria no ũru-rĩ. O ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Haha ũranyona ndĩ kanitha. Haha ndoka kũnyua cai, thoma maandĩko. O ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ marĩ nĩ ihinda rĩa mandathi. Ndamwa itakĩhingĩte. Itakiugĩte nĩ ndĩhingĩte ni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbara tũkorwo tũthiũrũrũkĩirio nĩcio. Rũmena rũthũũro tũkorwo tũthiũrũrũkĩirio nĩcio. Harĩ mũtungatĩri wa Njethire last week. Ini this week kana last week. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra kĩhunjio kĩu nĩkĩo ahunjagia gwake kanitha na nĩ mũtumia. Akĩnjĩra we nginya mĩcemanio-inĩ ya atungatĩri ndathiaga nĩ aingatirwo. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra hoera ngĩe na hinya. Tondũ niĩ ngĩhunjia ũhoro ũcio ndĩ mũtumia nawe wĩ mũndũrũme nĩ harabatarania Ngai na tũkĩhoya mũno kĩmwĩra thiĩ ũhoro. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũyũ wa thiomi andũ aingĩ matirĩ mataũkwo nĩ ũhoro wa thiomi. Na nĩkĩo tũrathomire kamũra-inĩ ga 26 ũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Rumwe rũiguĩkaga harĩa rũrĩa rũngĩ haha ũngĩ nĩ thaburi haha raina. Bwana asifiwe sana. No tũrerirwo
kirekagei maundu mothe mekwo na njira iria ingituma andu mongerereke hinya. Ati kungigikorwo ni gukwario ruthiomi ri ni rukiario ni andu ta eri na matigakire atatu ni watho kiugo-ini kia Ngai. O mundu o ihinda riake na kugie na mundu wa gutauranira. No muthio mundu wa gutauranira akoragwo ari o umwe kanitha-ini. Karoho mutheru okaga hari o mundu umwe. Mundu wa guthioma kari o mundu umwe thiomaga. Ni mui thiomi cia roho mutheru ti cia andu individual. Ni mui ruthiomi rwa roho mutheru ti rwa githirie wiki uyu wa Nding'uri na Waithera. Mwathani arogocwo. Tathie hari mundu gwitwo muthamaki na mundu wa Ngai eri Balamu na Balaki. Gatagati-ini ka muiguire na muonere wari tofauti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho wa Ngai okire atariĩ ta mwaki mbere ya ndigiri. Ti ndigiri yaririe ta mũndũ, nĩ roho mutheru wa Ngai waririe wĩ thĩinĩ wa ndigiri. Ũkĩũria mũndũ wa Ngai tondũ ndarataũkwo na ndarona, githĩ ti niĩ ndigiri ĩrĩa yaku? Githĩ ti niĩ ũtũire ũthiaga na niĩ kũndũ guothe? Nĩ ũrĩ wona ngwĩkĩte gĩko ta gĩkĩ rĩngĩ? Roho aria nĩguo mũndũ ũcio wa Ngai ahingũkire maitho. Haya. Roho angĩaria ahingũraga andũ maitho na kohora kĩrĩa kĩohetwo nĩ ndaimono. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndini ti kũigĩrĩrwo, thiomi ti kũigĩrĩrwo moko. Thiomi ti kandi ya gĩathĩ kana ya kĩbatithio. Nĩ iheo cia roho mutheru iheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na no thiomi no irekererio harĩ mũndũ o wothe. No ithuĩ tondũ tũtiĩtĩkĩtie nikĩo tuonaga thiomi tarĩ cia ng'ania. Aca ti cia ng'ania. Bwana asifiwe sana. Roho mutheru wa Ngai aroge igũrũ rĩanyu ariũ na ithe witũ. Aroge igũrũ ritũ nigetha twĩguũrĩrie ũrĩa atariĩ na ũrĩa hana. Harĩ mũndũ ũnjũririe atĩrĩrĩ, roho mutheru no oke ũgĩthiĩ na njĩra? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho mutheru wa Ngai akinyagĩra kĩrĩa gĩ gĩake na kĩrĩa thĩtwo akinyĩre, kĩrĩa gĩtheru na kĩrĩa arendwo atherie. Tarora mũndũ ta Saũlũ, mũgambo ũkĩmũria, Saũlũ, Saũlũ ũnyariraga nĩkĩrĩ? Kaĩ arĩ gwake mũciĩ? Githĩ ndarĩ njĩra-inĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũramenya hĩndĩ ĩyo ya tene roho mutheru wa Ngai okaga party time.
ati naguo roho mutheru ukigia na Samson akigia na hinya akihota kugaganyura naguo roho mutheru ukigia na mundu gwitwo Daudi ugiuka ukigia nake akihota kuraga nduba na kiana kia muruthi uguo ndari wira atangiruta roho mutheru wa Ngai tondu ni mutheru hari mundu wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na matunda marĩa mwaragia ũhoro wamo matunda kenda ma roho mutheru ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũkũbatara tũmathome rĩmwe kwa rĩmwe kaba tũcoke natharĩ no tũrĩthome rĩmwe kwa rĩmwe tũtigakorwo tũtiahũrire mbira nĩkĩo tũrahũra mbira kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo nigetha tutaũkwo na tumenye kanitha ũyũ wa kanana ũbatiĩ gũikara atĩa. Weri nĩ itunda rĩrĩkũ hetwo nĩ Ngai rĩa roho mutheru? Niĩ rĩ nĩ itunda rĩrĩkũ hetwo nĩ Ngai? Tarĩu woka mwena-inĩ wa tungatĩri rĩ othe mendaga kũheo itunda rĩa deliverance tondu thiini wa itunda ria deliverance kana uhoro wa uruti wa magongona nikuo mbeca ikoragwo iri. Iyo niyo area ria ndogu muno uthamaki-ini wa Ngai na tungatiri matiendaga kuigua ngiuga uguo. Andu othe mendaga gukorwo ni deliverance, andu othe mendaga gukorwo ni aruti magongona na makaria uru tondu kuu nikuo mbeca iri na nikuo mbeca ikomete. Na nĩ tũmũthomithĩtie na tũkamwĩra ona Saũlũ aitĩrĩrio maguta nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli erire ngombo ya ithe ti wega gũthiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri. Mwathani arogocwo. Nĩ kũĩkaine gũtirĩ igongona ona rĩmwe rĩa tũhũ. Na ithuothe ahunjia twendaga gũkorwo twĩ Petro, twendaga gũkorwo twĩ Johana, twendaga gũkorwo twĩ James. Tondũ nĩ gũtongorio nĩ ũruti wa magongona nĩgetha ngĩe kanyamũ, nĩgetha ngũre gakari, nĩgetha nyone mbeca cia gũthiĩ kwenjwo. Tau Josephine Wanjira nderĩgĩte kũndũmĩra mbeca cia kwenjwo, rekei ndĩmũthitange. Nderĩgĩte tau ndĩratigĩtie hanini mũno. Kristo nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ wataũkwo nĩ ũhoro ũcio. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ahunjia othe twaingĩrĩire deliverance. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ithuothe twaingĩrĩire magongona-inĩ nĩgetha kũrutwo. Mwathani arogocwo. Ithuothe nginya onaniĩ tũingĩrĩire deliverance tukaingĩrĩra magongona-inĩ nĩgetha kũrutwo tondu area ya deliverance nĩ area nĩ ta kĩrĩa nĩ ta ministry ya finance bũrũri-inĩ kana ministry ĩrĩa ĩkĩrĩ mbeca nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, wĩra ũyũ nĩ mũgayane. Nĩ kũrĩ itunda rĩtahutagio matunda-inĩ macio kenda tondũ no umeng'ũ ũtarĩ ũrarĩa, ũtarĩ ũrabatherwo, ũtarĩ kũroka mũndũ kũruta sacrifice, ũtarĩ mũndũ ũgũkũria wĩ mwega, andũ arĩa watungata magakwĩra Jehova nĩ arĩũkaga gũkũrora. No nĩrĩo rĩtongu mũno ũthamaki-inĩ wa Baba. Mwathani arogocwo.
nĩngwĩtĩkĩra tũmacokere rĩmwe kwa rĩmwe, na ndiramenya kana tũkũmaikia gatagatĩ-inĩ ka kanitha ũyũ wa kanana, tondũ anga nĩ ũgũkĩraiha mũno. Bwana asifiwe sana, nĩgetha twĩtaũkwo na twĩmenya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũĩ no ũkorwo nĩ ũrĩ kĩheo gĩaku kĩa Roho Mũtheru no ndũgĩtaũkagwo, no mũthĩnjĩri Ngai nĩ agĩtaũkagwo agagĩkunĩka, ndũkae kumĩra ũmwe outdo. Ukire pastor wanyu we uhunjie gukira mutumia wa bishop kana bishop wanyu ukuingatwo kanitha rucini, ukorwo ni uhigiriire maundu-ini motugi wa Ngai no tungata wa Ngai, na we mumemba kuria kwanja ni kuhata uhataga we wikiri na we ucoke haha uke ati warugama gutamburukia kiugo kia Ngai ni kiraiguikana kanitha wothe ukage na presence ya Ngai, tondu wina kiheo kiu nikio kiguthagwo. Na hunjia ni marahunithia ndiri umwe, ndingiuga ndi mwagiriru. Na wahunjia aria maroimira upcoming pastors mena ihenya, marenda kuingira huduma-ini matongete na magite igweta. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo andu othe mahana thiini wa thĩ ĩrĩa tũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hau niho tũrũgamĩire, maroka na ihenya rĩeho, maroka na ihenya rĩho rĩa kwenda gũtonga rũcinĩ, ti tondũ nao nĩ ete na nĩ arathime. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 28. Na kwaga mũtaũranĩri-rĩ, mũndũ nĩ ekirĩre ki. Hau kĩũngano-inĩ gĩa kanitha akĩarĩrie we mwene o akĩaragĩria Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ mũndũ angĩina rwĩmbo rũmwe atuĩkaga mũhunjia wa ũhoro, amenya gũthama raini igĩrĩ cia Bible agatuĩka mũrĩithi na akambĩrĩria gwĩtia sacrifice. Ndarũgama ndahingũra kanitha ũmwe tu we. Bwana asifiwe sana. Ũrutani nĩ mwega na nĩ ũkĩrũkanĩte. No umenyerere muno nyumba yanyu ndikanorotwo ta nyumba ya ariũ a Skefa. Umenyerere maituguo, thoguo, tataguo, coguo ndakanahoa ihoya rĩa ũrimũ rĩgakwerekeria thĩna-inĩ. Nyina wa ariũ a Zebedi thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, mũtumia kĩrimũ, tondũ nĩguo ndĩmwĩtaga. Mwena ũyũ ũngĩ ngamwĩta mũtumia mũũgĩ, mwena ũyũ ũngĩ ngamwĩta mũtumia wĩyendete. Ndarĩ prayer request ingĩendaga tiga o ya gwake, na nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo. Bishop taringithia ihoya, taringithia ihoya, taringithia ihoya. Wĩra no waku. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ angĩ tũhoyaga nao, twahoya nake rĩa mbere akenda tũhoe rĩa kenere, ngama rĩa gatatũ ndirahoya, githĩ ndikũhoire thimũ-inĩ, ikara na macio ngũhoire na wĩiganĩre, tiga kũngia kũrĩ andũ angĩ me raini-inĩ. Karĩ we njahe kĩũmbĩrĩre. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda ũmũhoere agĩũkĩra gũthiĩ bafu,
nä kå rä må ndå å ngä enda må hoere akä nyua cai, nä kå rä må ndå å ngä enda må hoere agä thiä kä oro, nä kå rä må ndå å ngä enda må hoere agä thiä ndå nyå. Rä u nä ndakinya ndå nyå ndä gatagatä-inä ga atumia ta hoera maigue nä å hoyagä ra. We ndå kahane nyina wa aria Zebedi, tiga å rimå nä guo kiugo kä ratwä rire. Mwathani arogocwo. Arang'ang'ana gatagatä-inä ka andå kang'ang'ana. Mwathani arogocwo. Agakinya he Jesu na aroka ahåmä na gathigino gaceke. Wĩ mwega mũrutani, nĩ niĩ ndoka, nĩ niĩ mũtumia ũrĩa ũikaraga harĩa kona-inĩ. Nona hau ona aratua me ndũgũ mũno na Jesu. Ona ngũkaga nĩ tondũ wa ariũ akwa. Ngwendaga atĩrĩrĩ, ariũ akwa rĩ, ũmwe agaikara mwena-inĩ wa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ agaikara mwena-inĩ wa ũmotho. Jesu akĩmwĩra menyagai ũrĩa mũrahoya ona inyuĩ. Ti wĩra wakwa kũmenya ũrĩa ũgaikara mwena wa ũmotho na ũrĩa na kũmenya ũrĩa ũgaikara mwena wa ũrĩo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nginya na nĩ kũrĩ aciari mahakanagĩrĩra ciana ciao nĩgetha ituĩke atungatĩri. Aga kuoywo akahakana nĩgetha atigĩrĩre nĩ aingĩra ũtungata-inĩ. Nĩ nyina wa aria Zebedi. Bwana asifiwe sana. Nathi ahũmĩte eheretie andũ eheretie na rĩu mũtumia mũtungu mũthiginu nĩ ũkũmweherera. To kĩũngano-inĩ nĩ kĩnene arabu ena hinya na nĩ mũraihu. Ũgeciria nĩ ibataro rĩa bata mũno ateng'eria. Haleluya. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũrutani, niĩ ndĩ na ihĩ ici na ngwendaga kĩmwe tondũ nĩ gĩthomu na nĩ kĩũgĩ, nĩ gĩtungu kĩerũ na gĩtirĩ hang'i cia matũ, gĩtirĩ kaũgũ. Nĩ anake arĩa arũngarũ, nĩ aciari arĩa maringagĩrĩria andũ ciana ciao, nĩ aciari arĩa matetagĩra ciana ciao. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ macio nĩ monekaga mũno mũno rũracio-inĩ. Ta mũirĩtu witũ ndarĩ kaũgũ na ndarĩ ũndũ, no hĩndĩ ĩyo rĩ, arabu nĩ wamenya nĩ athomete, ũkarigwo atĩ kawe ũgũthiĩte kuo wĩ illiterate, kawe ũgũthiĩte kũgũrana ũtarĩ mũthomu. Rĩu nyina wa aria Zebedi agĩkinya harĩ Jesu ahũmĩte mũno. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona prayer request yakwa ndiuma nene, mũndũ wa Ngai, mũnabii, mũndũ wa Ngai. Ngwendaga mwanake ũcio ũmwe wakwa rĩ, ũmwe agakorwo nĩwe ũgũikara mwena waku wa ũrĩo, na ũcio ũngĩ agakorwo nĩwe ũgũikara mwena waku wa ũmotho. Jesu akĩmwĩra menyagai ũrĩa mũrahoya. Mwathani arogocwo, ti wĩra wakwa. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone na kanitha-inĩ andũ matirĩ maragimara kĩroho. Ũhoyagĩra andũ nĩ twaregana na mĩrimũ yothe, nĩ twaregana na mathĩna mothe, na nĩ kĩgongona-inĩ nĩ twaregana na mathirĩ, ũkona mũndũ arĩte raini. Ngũkaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndĩna thirĩ wa bengi ngwendaga ũhoe, na nĩ ũhoire ũguo ndaretĩkia, arenda gũkũgia. Na nĩkĩo gĩtũmaga andũ matũũre mataringĩirwo ciama na angĩ makaringĩrwo narua. Nĩ gwakanjwo roho wa mathirĩ kĩgongona-inĩ, Ngai nĩ thengio, na mũndũ ũcio akaiganĩra na akeinũkĩra. Ũcio ekũinũke mũrathime. Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩ, ngũkaga tũhoe tondũ ndĩrerirwo ndĩna kansa ya nyondo na nĩ ũhoire kansa harĩa kĩgongona-inĩ. Ũkarigwo atĩ kũhoire kansa ya gũtũ watiga ya nyondo hihi, ũkona ĩtatiga. Githĩ kansa ti kansa, githĩ tũtihoire. Ũkĩra mũndũ githĩ tũtihoire. Ĩ nĩ tũhoire, no niĩ ngenaga ũhoire one on one. Nĩ nyina wa aria Zebedi mekwe ingĩ. Bwana asifiwe sana. No magũtindĩkĩrĩrie ciana ciao ũkamaka. Mwathani arogocwo, Ngai arotũteithia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ,
kamera-inĩ ga 29 haya nao aheani uhoro nĩ maragie o erĩ kana atatũ na andũ arĩa angĩ makũranage, ũthikĩrĩrie mũno, makũranage ũrĩa gũkugwo. Andũ arĩa angĩ makũranage ũrĩa gũkugwo. Bwana asifiwe sana. Hau takururĩra na wĩyũria atĩrĩrĩ, we nĩ ũrĩkũranaga ũrĩa gũkugwo? Nĩ tũrĩkũranaga tondũ twaingĩra thĩinĩ wa matunda-inĩ mothe ma roho, nĩ kũrĩ na itunda rĩho rĩ cama mũno, tũkũrĩtaũkwo na tũkũmenya ũhoro warĩo. Rĩa gũkũrana ma roho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Hallelujah. Tathikĩrĩria ũguo ũrĩa Paulo atarĩirie wega ũhoro ũyũ thĩinĩ wa kanitha wa Korinitho, thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 30. No rĩrĩ, mũndũ ũngĩ ũikaire ho angĩkorwo arĩ na ũndũ aguũrĩrio, ũrĩa wa mbere nĩ akire. Tikage mbara. Nĩ gũkorwo gũtirĩ kĩgiria mũheane ũhoro inyuothe, gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩamũkĩra Roho Mũtheru. Amen. Gũtirĩ kĩgiria mũheane ũhoro inyuothe mwĩ kĩũngano-inĩ. Nĩ ithuĩ twetumĩrĩire atĩ no nginya ngatongoria kĩũngano tondũ niĩ bishop wakĩo. Ngai enjehererie roho ũyũ wa mwĩtĩo thĩinĩ wakwa. Ngorwo ngĩmenya na ngĩtaũkwo kũrĩa kwĩna thambia aitĩ mangĩharũrũkĩrio Roho Mũtheru wa Ngai ona niĩ mandungate. Kwajera ũkorwo ndwĩkĩraga kĩratũ kĩega, wĩkĩraga kĩratũ kĩa mũkanya kĩinamu, ndũngĩheo handũ ona ũngĩkorwo ũgĩtungatwo nĩ Roho Mũtheru. Tondũ kanitha ũiyũrĩte mũthutũkanio wa iruka, ũiyũrĩte rũmena, ũiyũrĩte kĩhũthanio, ũiyũrĩte ũirano, ũiyũrĩte kĩnyararano na gũtĩĩra andũ maũthĩ, gũtuĩra andũ cira. Njukũ ciacokire festere, rĩu nĩcio imire mĩkawa-inĩ na saruni. Ogo ndũrĩ ũramenya njukũ iria moto habari moto siko festere sasa, si wabici-inĩ cia makanitha, nĩcio imire saruni, nĩcio imire mĩkawa-inĩ. Njukũ si thĩinĩ wa first room iria tũthiaga kwĩharĩrĩria, tũgĩkĩraga matonyo mega ta marĩa ma Harũni erirwo ekĩrage akegemia. Bwana asifiwe sana. Nĩcio imire kũrĩa matuka-inĩ, sikiuma mbucĩrĩ-inĩ kwa nyama, sikiuma saruni-inĩ, sikiuma nduka-inĩ, ikiuma mĩkawa-inĩ, si nyũmba-inĩ ya na thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kũu nĩkuo njukũ irĩ, nĩkuo rũthũũro rũrĩ. Nyũmba ya na thĩinĩ ĩrĩa maandĩko moigĩte, waingĩra rĩrĩa ũgwĩta thoguo ũrĩa ũrĩ hitho-inĩ, cokia mũrango ũmwĩre ũrĩa nyũmba ya na thĩinĩ ya hitho gwĩta thoguo, nĩwe twĩtwo gĩtumĩro kĩa njukũ, nĩwe twĩtwo gĩtumĩro kĩa waganu, nĩwe twĩtwo gĩtumĩro kĩa kũninana. Ngai aromũteithia ariũ na ithe witũ, mũigue kana mwage kũigua, arĩa mĩigua kana mũikare. Niĩ ndaria ugakoraga nĩ wabici ya kanitha, no ndũ mekũnginya thaa 8, no gũcora maracora,
uria mekuruda athuri ene, uria mekuruda athuri ao, uria mekuruda atumia ao, uria mekunina ciana ciene, no njuko theri. Kiugo kia Ngai gikorwo gikinyinyi kuo. Amen. Na nikio murero mukuranage uria gukugwo. Na riri mundu ungi oikaire ho angikorwo ari na undu aguuririo. Uria wa mbere ni akire. Ona ungiguuririo ndungerio tari na rugara wa bishop. His Grace Honorable Right Reverend Archbishop John Githiri ataritie ri na takuhete rutha ri riu andu ni maguoyohirio ti roho wa Ngai utungataga kigongona-ini ni roho wa guoya. Roho wa guoya ni gutungataga kigongona-ini na gituma wone nginya atungatiri ni mathia makaga hadafu ati mundu aririo kiroto na kuga rokaga kwira ndaurira njira uria warota wanengero kiroto kia bishop njira neguthi kumwira we atakire we waririo nawe nduthi ukomiorote uguuririo ria hana ndutigane na ucio waririo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu nditunyararithĩtie kiria kio nitumite raini-ini na kanitha uyu ni muritu tondu niguo kanitha wa mundu wathe na wonje wothe wi thiini wa mundu kigongona-ini kia Ngai. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni atuteithie. Ugakoraga mundu ni aguuririo ndu no ndangeria bishop atakimuhete rutharie. Bishop no thiini wa kanitha, reverend no thiini wa kanitha, pastor no wa kanitha thiini wa kanitha. Niki tura pastor, niki tura bishop, niki tura nas thiini wa kanitha. Githiti korono nigethe kona Ngai na ni wa mihingiriria na ni aguuririo ndu na to ko kwira gwa tiriri ndukabe kuma tha ici haria njari ni haruru aguuririo horo waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muiguatha no ndungire kuo warie kwa njoro korwo nduhothaga we muhothi uronekana nduri riboti ungiaria uiguo thauti ya muthini uragira ngoro ugi wa muthini uthiragira nda no gitongona kingiaria nonsense kanitha-ini ni githikagiririo as long as ni gigukihotha ri ni ati ungi nikio Jesu yire ni uhuthu ngamere tonyere kahoro wa cindano gukira gitonga gikona uthamaki wa Ngai to ni kinyararite Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuiguirira tha ariu na arithe witu na Ngai witu arotuhonokia na tureke tugithoma na tugitaukwo kanitha uyu witu wa kanana. Ngai witu atucojerie muonere wa maundu, mikire ya maundu icenjie, mugire wa maundu ucenjie. Mwathani arogocwo. Take jokere kamuraini ga 31 nigetha nyingire ni ga 31 kana ni gake ya nigukorwo gutire kigiria muheane we nduri kigiria uheane uhoro no ndungitikirio uheane uhoro inyuothe mundu hake nigetha andu othe marutwo maundu na othe momiririo. Andu othe marutwo maundu na othe momiririo ne twi thiini wa Korinitho githi mutiranyita haria turi. Haya kamurini ga 32 namo maroho ma anabii ni mathikaga ni
anabii o ene. Hau niho ngwendaga naho nyite muno. Maroho ma anabii ni mathikaga ni munabii munene uria wihokeirwo kigongona. Gutiri andu mangathagia tahunjia ona aria ndina one angathia muno na meonaga berefo ikuraihu muno ni matuko manyinyi na ni matuko matare. Bwana asifiwe sana. Wina kiara gia kunjorota thina mbere na kunjorota. Wina kanua ga kwaria uria kuga thina mbere na kwaria. None ni ndeho giteini. Theophilus Church, Theophilus TV. Bwana asifiwe sana. Ndaheana example nani. Wina moko mathaka muno magemu muno ona mathambitio magoikia ni ndaikiria bishop guoko. Ona wanaikiria reverend wanyu guoko. Ikia thie na mbere na guikia. Waneona wi mugima muno kiroho-ini no thingite muno. No roho wothe wa munabii ni wathikagira munabii. Bwana asifiwe sana. Na jiregi tarora munabii muthuri mukuru. Ahotire kuraga atia one mwaganu ri one mundu muru ri ahotire atia kuraga munabii mundu wa Ngai mundu mwethi. Na mundu ucio wa Ngai niwe urathie kwi Jeroboamu wa Nebati akamwira muthamaki kigongona giki uraka ndubatie gwaka. Kigongona giki urathondeka ndubatie guthondeka wi muthamaki uyu ni wira wa uthinjiri. Akiuga uyu ni muguruki akimuikiria guoko gukiaga gucokana. O mundu ucio tondu ari na heavy anointing akihoera guoko kuu gugicoka wega. Bwana asifiwe sana. Ari igwo ni munabii muthuri mukuru o akinegenaga. Amen. Akiuga uyu ti mundu wa Ngai uyu ni mukuru. Okuga ti mukuru no thiko waga kumenyerera uge wa Ngai. Waga gutaukwo ni Ngai uguthikwo wi mwithi na unabii waku. Guthikwo ndi mwithi na unabii wakwa ndaga kumenyerera. Haleluya. Na thini wa thia kiroho ngiaga gitio nduhotaga kupenetrate wega ona ndugia na breakthrough ya maundu. Ukoraga maundu maingi ni gustrain ra strain. Ke guhe thiri nigetha ucenjie. No igwo mirika gitau na mirika guma na ni modelitu. Haleluya. Ngai itu ni mwihokeku. Tusokere hau. Na mamaro homa anabii ni mathikaga ni anabii o ene. Amen. Uguo ngiona mutungatiri utarathikira bishop wake kana reverend wake ukamenya ucio ni muguruki wa icere. No ndamenya kana kuria roima. Ni roho wa withi, ni roho wa nyinyi, ni roho wa anointing. Roho wa Ngai ni athikanagira. Bwana asifiwe sana. No ni kuri mangi magitugagiria mendaga gutiiwo mo. Macio ni tukumaigua thiini wa ibuku ria Mika. Kamwe kundu muri githi mutirio haha. Tugithoma maroho matunda maroho mothe kenda ni tukaingira ibuku-ini ria Mika. Na ni tukaingira ibuku-ini ria Jeremia. Bwana asifiwe sana. No kamwe kundu muri andu a Ngai. Kamulaini gathate thiri. Nigukorwo Ngai ti Ngai wa ngui. No Ngai uria ithuĩ tutungataga ni Ngai wa ngui, ni Ngai wa macindano. Ni Ngai wa macindano. Ndakwira guikara uguo ni ekuona. Ndukanainamirire mundu wina mwiri na thakame ona angikorwo ena anointing irafuru. Inamirira Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na unejo ni mukurakara. No ni mukurakara joke ngome.
Rucio thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wakwa ndĩna appointment rucio. Ndĩmwĩre rĩu rĩ ndingĩrĩte wĩra kiumia gĩkĩ rũcinĩ. Nĩ ũrona ta fatiki thirathirĩte. Na no menya fatiki ikoragwo hana tũgũrũki. Nĩ ona tũgũrũki ũcio thirathirĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ gũkorwo Ngai ti Ngai wa ngũĩ no nĩ Ngai wa thayũ. We nĩ ũhunjagia Ngai wa thayũ harĩa ũkoragwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũkoragwo. Kana no Ngai wa rũmena, Ngai wa rũthũũro, Ngai wa ngũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo noguo kuonekaga makanitha-inĩ ma andũ arĩa maamũre mothe nĩ waigua nginya gwitũ. Mathĩna maya nĩmo monekaga makanitha-inĩ kwa andũ arĩa amũre mothe. Rĩu tũgagĩcoka haha kanitha-inĩ wa kanana nĩho ndakwĩrire wĩ thĩiniĩ mũno mũno wa ibuku rĩa Korintho. Na nĩ kanitha mũritũ mũno. Tarekia ngũcokeria kamũra-inĩ ga 33. Nĩ gũkorwo Ngai ti Ngai wa ngũĩ no nĩ wa thayũ. Ũguo noguo kuonekaga makanitha-inĩ kana yaku tiguo ĩroiga ma andũ arĩa amũre othe. Ngũĩ ici ikoragwo kuo. Ũtaũkagwo atĩa nĩ kiugo gĩkĩ? Amen. Ndiĩ kana tũranyitanĩra kana nĩ mũthamĩri andũ a Ngai. Ngai wa ngũĩ, Ngai wa kwĩgũtha gĩthũri, I'm so and so. Ngai wa macindano. Ngai ũrĩa twĩ nake nĩ Ngai wa macindano. Nĩ Ngai wa fashion and design. Hallelujah. Arĩa mĩiguai kana mũikare. Mũtithiĩte toro andũ a Ngai mũrĩ o hau, kĩũmĩrĩriei. Ta njokeriai kĩũria gĩkĩ. Ũgĩkuaga atĩa? Na ũgĩtaũkagwo atĩa? Na ũkĩnyitaga atĩa? Tũbatiĩ nĩ kuongerera ha? Tũbatiĩ nĩ kũrutaruta ha? Tũbatiĩ nĩ kũrũga ha twage gũthoma tondũ nĩ haratũhutia ithuothe. Thĩinĩ wa raini ya 34. Atumia rĩ marĩ ciũngano-inĩ cia kanitha no mekiragĩre. Macio mahiga. Nĩkĩ na nĩthuĩ twambĩrĩirie kanitha? We twĩ kanitha-inĩ wa kanana na nĩ wa andũ individual. Na githĩ ndiakũpripĩte. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũkĩrĩ mũtumia ona haha atumia akĩrĩ waingĩ. Ũtaũkagwo nĩ kiugo gĩkĩ atĩa? Atumia rĩ marĩ ciũngano-inĩ cia kanitha no mekiragĩre. Amu gũtingĩheanwo rũtha maragie. Wega no maikarage marĩ agwathagwo o ta ũrĩa watho onaguo ũtuĩte. Nĩ watho ũrĩkũ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Ambĩrĩria gwetha kamũhuko ga tũmahiga. To nĩ ũgũikambia no kairĩti kũnyita ĩ. Haha ũhunjĩrie atumia aitũ. Atumia anyu. Atumia aya. Bwana asifiwe sana. Ndenda mũcokie ciũria ici. Ndĩmwĩrire mũcokie mũthĩ nĩ mũgũcokia ciũria. Ũtaũkagwo nĩ ũndũ ũyũ atĩa? Itanamwĩra ũrĩa niĩ ndaũkagwo. Itekuongerera kairia kai kana gakururo gati. Itekũrutaruta ndikae kũrutarutwo mũtĩ-inĩ wa muoyo. Haya. Na menda kũrutwo ũndũ thĩinĩ wa 35 nĩ moragĩrie athuri ao ene kwao mũciĩ. Amu mũtumia angĩaria kĩũngano-inĩ gĩa kanitha ũguo watuĩka ũndũ ũngĩconora andũ. Kĩndĩgite rĩrĩ mwathani. Tiga kũndora ũru brother, tiga kũndora ũru my sister. Twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai.
Ngona nĩ ngomongo nĩguo Gonzalo aroiga ti bahiti tũhiga, ici nĩ ngomongo. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai. Wainĩte Paulo arĩ itũũra-inĩ rĩa Athene, ndiũĩ nĩ wainĩte rwĩmbo rũu. Andũ acio ũrĩa matũũrĩte na ũrĩa maikarĩte, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩaiguire, na gũtirĩ kĩgongona kĩngĩ moĩ. Na ndiroiga nĩ ũũru kana nĩ wega, nĩwe ũĩ kana nĩ kũruta kana nĩ kuongerera. Tũnjĩkĩre helmet nĩguo Waithĩra wa Njoro aroiga. Bwana asifiwe sana. Nĩngenaga nĩ tondũ mũrĩ andũ a Ngai, na ũrutani wa Ngai nĩ wa Ngai. Atumia ũngĩmoria rĩu nĩ athuri arĩkũ tũroria? Nĩ athuri arĩkũ rĩu? Nĩ ũcio ũrerwo ũrie kĩũria, ũcio ũtanatiga warugĩra ndubia rũcinĩ, ũcio ũtanatiga wahe tũmaĩ twa gwĩthamba. Amen. Na rĩngĩ nĩ mũrebi hau nĩ ndĩrenda tũthiĩ. Ngai nowe wĩna thiri ya kiugo gĩaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Roho Mũtheru nowe wĩna thiri ya kiugo gĩkĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũgwenderera, nĩ njũĩ nĩ tũgũcarĩrĩria, no nĩ ndakũhe homework. Tiga gũtinda ũkĩnoga, nĩ ndakũhe homework. Atĩ na menda kũrutwo ũndũ nĩ moragĩrie athuri ao ene kwao mũciĩ. Na nĩ mũthuri ũrĩa ũtendaga kuona tondũ nĩ wa bodaboda. Ti ndarĩ kũndũ inũkagia ũkĩmũragia nĩ mũthuri namba cigana. Nĩ namba ĩmwe tondũ we gwaku. Amen. Kwaya gũkorwo we ona nĩwe mũru mũthuri guo nĩ mwega, nĩwe mũthũkagia, nĩwe ũtũmaga eke atĩ. Nĩ mũthuri ũcio ũtendaga kuona ũcio ũhũraga mahiga. No ũcio mũrĩu piũ, ũcio inũkagia mũrĩu nĩ ũcio. No ũcio ũtũraga ugaga nĩ mũmaraya, nĩwe ũrerwo ũrie kĩũria. No ũcio ũtũraga ugaga nĩ ombanĩte, ithe naĩ tũgũkĩombwo wombĩtwo kĩhikio, ũcio nĩwe ũrerwo ũragio maũndũ. Njika nĩ ũranyita, ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ, na nyendaga kũmũhe ũhoro ũrĩa wĩho nĩgetha mũtikae kũmaka na mũtikae kũhĩngĩka. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũtiramba kwaria ũhoro wa athuri ahonoku, mũtikareke twambe twarie ũhoro wa athuri ahonoku haha tafadhali. Amba woe mũthuri ũcio waku mũũru, ũcio taheaga nginya sapa, nĩ kũrakara nĩ ũrĩa mũũru. Atĩ ona wamuona ugaga ĩno nĩ ngima na hatirĩ. Ũyũ nĩ mũthuri namba cigana? Nĩ namba ĩmwe nĩguo ndakwĩra. Mzee namba moja. Ndirenda twambe twarie ũhoro wa athuri ahunjia, ndirenda twambe twarie ũhoro wa athuri ahonoku, ndirenda twambe twarie wacio makoragwo manyarĩrĩkĩte thĩinĩ wa society. Nona mũthuri ũcio nyuaga. Bwana asifiwe sana. Agethugumĩra harĩa, alafu agacoka akaingĩra akoragia ciana nĩ mũnjũĩ, nyũkwa mwĩraga niĩ ndĩũ, atwĩraga we nĩwe baba. Rĩu akamenya atĩrĩrĩ ona rĩu gũtirĩ mũthuri ũngĩ ũkaga kũndũ kũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Nĩ mũgeretie mũno, nĩ ndona nĩ mũndĩri twacokia niĩ ndaũkagwo tondũ mũtumia nĩgeria gũcokia andũ a Ngai, nĩ ngũthoma message ciothe. Niĩ ndaũkagwo tondũ mũtumia akoragwo ahananĩtio na Roho Mũtheru. Amen. Endagwo
endago anyitirire kanitha na muthuri akahananio na Jesu Kristo. Endago tateikikurukia message ndiki guthomerera nimu afange kuria rutha mbere ya guthii gutungata, kuria rutha mbere atanathii gutungata. Bwana sifisa na mumenye ithuothe twi kirathi, ndugatue ati nie ni njui uria ui no Roho Mutheru. No ndenda wambe woe muthuri ucio waku unyararite muno, muthuri ucio waku uthuire muno, muthuri ucio waku uhurithanagia na andu anyu, muthuri ucio waku umenithanitie na andu anyu othe. Ndenda wambe umuoe. Haleluya. Uyu ndarihaga nyumba, mutu atua kugura wangi maguraga kuota, tutihonaga arabu acoka toigira ngima metha-ini ariaga nginya ya ciana. Riu ndenda woe athuri acio uramena. Tutikwamba kuoya athuri ega ahonoku a Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ni modeli to mse namba moja. Margaret Wangari Mirwajira aroiga mse namba moja. Margaret Wangari aroiga amen, we are running bishop. Amen. Ndenda mukeni uguo ni kumenya turathoma ni guthoma turathoma. Nyambura aheo gitio ori atarie muthuri. Amen. Ngai atumia matihuraga athuri. Ciugo icio ni cia andu mataruaga na athuri. Muraria ciugo ngima na mutirumaga athuri. Bwana asifiwe sana. Ni hakwa ndaukagwo muthuri niwe kiongo kia mucie na hananetio na Ngai ni kiugo. Amen. Gaito ni mwihokeku. Margaret Wangari no gwithekera mwena Virginia mukina. Ithira wa Njoro ati mutumia arugamireire kanitha, kuoguo niwe ubatie kwamba guthie thiini athaithanirire kigongona. Mina wajiko tareke salvation starts at home and ends to the church. Amen. Mwathani arogocwo. Nindenda mwaragie uhoro uyu nigetha nyite. Kiugo giki ni kiri mbara nyingi. Na ni undu wa andu kwenda kuria ri, no undu mwe na kiugo kia ngurwe. Ngurwe giaga ahonokie. Giaga ahonoki muno. Na si mbeca cia narua. Ndenda kumenya atiriri utaukagwo kiugo giki ati. Maandiko makoiga atiriri, tareke njokere ringi thiini wa kamũra-inĩ ga 34. Atumia ri na kwanja ha guthoma nyanĩrĩire sawa sawa. Riu umenye ni nyue Kenya Praise Worship aroiga atia, muthuri niwe mutwe wa mucie. Ngai agĩathana mutumia atha, Ngai agĩathana mutumia athagwo. Ino atumia arĩa matandĩkaga, Catherine, atumia arĩa matandĩkaga meko atia tondu meko ingĩ. Atumia matandĩkaga na itumirie maheanaga atia athuri ao nĩ aremi. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno. Ĩni. Haha nguthoma nyanĩrĩire kamũra-inĩ ga 34 tondu nĩndĩramenya nĩ harahutia Awini Claire, God's Child, Liz Mwangi, arabu niĩ nĩwamenya ndĩ mũndũrũme. Rĩu haha rĩu ũkĩreke thome na ngotoko. Atumia rĩ marĩ ciũngano-inĩ cia kanitha no mekiragĩre amu gũtingĩheanwo rũtha maragie wega, no maikarage marĩ agwathwo o ta ũrĩa watho onaguo ũtuĩte. Amen. Nĩwakiona hau ndahona tarĩ ndathoma tarĩ ritania ndĩrakiuga na menda kũrutwo ũndũ. Ani watumia hujia mang'ũrĩkagĩra. Haha hujia atumia mang'ũrĩkaga. We no tũtikuongerera na tũtikũrutaruta. Amen. No nĩ tũgũtarĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Sawa sawa. Nigetha rĩu mwamba mũige mahiga thĩ. Sawa sawa. Na menda kũrutwo ũndũ
nĩ moragia athuri ao ene kwao mũciĩ. Haha rĩu mũndũ agakiuria atĩrĩrĩ, rĩu marĩ oke wa kane rĩ, na niĩ ndĩ kiugo-inĩ na nderwo thiĩ ndĩmũrie, ngũmũria atĩa na ndarĩ ũndũ ũyũ wa Bibilia? Kĩndũ kĩa mbere ngwenda ũnyite na ndirĩ anja ndĩrakũhe, mũciĩ woimire kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ. Mũciĩ woimire kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ. Njatũkano ya mbere yarehirwo nĩ mũtumia kuma ũthamaki-inĩ wa nduma. Athuri makiona mũndũ ũyũ mũka nĩ egũtũhe ũhoro, nĩ egũtũtigithũkania na mũtũmbi. Njatũkano ĩkĩambĩrĩria. Njatũkano ĩno tiga nĩ mũrũ wa Ngai, tiga nĩ Jesu Kristo mbarĩrie gĩtũra gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia ndũrĩ wona. Na ũhoro ũcio no tũkũũthoma ihinda rĩaguo rĩakinya. Amen. Githĩ ndwakĩhũthahũthĩrwo rĩu? Haya. Na menda kũrutwo ũndũ nĩ moragĩrie athuri ao ene kwao mũciĩ. Amu mũtumia angĩaria kĩũngano-inĩ gĩa kanitha, ũguo watuĩka ũndũ ũngĩconora andũ. Mwathani tũtinaruta na tũtinongerera, na tũrathoma tũkeiguĩra. Nĩ atĩa ũhoro wa Ngai wakĩambire kũhunjanĩrio nĩ inyuĩ, kana wariũkire o kũrĩ inyuĩ iki? Nĩ atĩa ũhoro wa Ngai wambire kũhunjanĩrio nĩ inyuĩ, kana wokire kũrĩ inyuĩ iki? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hau Johana nĩ agatũteithia. Mwathani arogocwo. Ibuku rĩa Johana nĩ rĩgũtũteithia. Johana mwendwa. Bwana asifiwe sana. Haya. Tareke ngũthomere kamũra-inĩ ga 27. Mathaa no marathiĩ na nĩ mathiĩte wega. Ongorwo kũrĩ mũndũ wonaga tarĩ mũnabii, kana ta arĩ na maũndũ ma kĩroho-rĩ, mũndũ ũcio nĩ akĩmenye wega atĩ maũndũ macio ndĩramwandĩkĩra nĩ marĩa mathanĩtwo nĩ Mwathani. Ongongerera kana ũrutarute. Haya. No nĩ tũkũgĩa na reference ya kiugo gĩkĩ o kanitha-inĩ ũyũ wa kanana. Mwathani arogocwo. Tareke njokere. Ongorwo kũrĩ mũndũ wonaga tarĩ mũnabii, kana tarĩ na maũndũ ma kĩroho-rĩ, mũndũ ũcio nĩ akĩmenye wega atĩ maũndũ macio ndĩramwandĩkĩra nĩ marĩa mathanĩtwo nĩ Mwathani. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 mũra-inĩ wa 17. Jakubu nĩ ibuku rĩrĩkũ? Rĩkoragwo ha Jakubu? Yakwa ina Jakubu kweli? Tahumbũria imũnjĩre nĩ ndakinya. Tareke tũingĩre Jakubu 1 thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17. Tareke twambe tũthome kuma 15. Wambe ũnyitĩrĩre hau ũguo. Namo merirĩria macio magĩa ihu-rĩ, maciaraga wĩhia. Naguo wĩhia wakũra-rĩ, ũgaciara gĩkuũ. Njokere rĩngĩ thĩinĩ wa Jakubu 1:15. Namo merirĩria macio magĩa ihu-rĩ, maciaraga wĩhia. Naguo wĩhia wakũra-rĩ, ũgaciara gĩkuũ. Amen. Ariũ a baba, inyuĩ nyenda mũno, tigai kũhenio. Tigai kũhenio. No igua nĩ mwakanio kũhenio. Haya, mũra-inĩ wa 17. Ũheani o wothe wa maũndũ mega, ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna, nĩ ciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene, motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga
na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka, ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Ũheani o wothe wa iheo ciothe ũheanagĩrwo igũrũ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ iheo ici. Taririkana mũtumia wetagwo Debora ahetwo kĩheo kĩrĩkũ ũtungata-inĩ wa Ngai, na ateithagia Aisiraeli atĩa? Taririkana mũtumia wetagwo Ana wa Panueli ahetwo kĩheo kĩrĩkũ na ateithagia Aisiraeli atĩa? Taririkana mũtumia wetagwo Tabitha kana Dorokasi, rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo thĩinĩ wa Atũmwo 9 mũraini wa 46, ateithagia kanitha wa Ngai atĩa mahinda-inĩ macio? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ atumia mahonokirio kuma waganu-inĩ na makĩanĩrĩra ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũtumia Mũsamaria rĩ, ũrĩa ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ, nĩ harĩ mũndũ ũrakomentire ũndũ ũcio mũno, atĩ ndarecirĩtie maĩ macio ma gĩthima kĩu gĩa ithe wao Jakubu no gĩkorwo na munju, ndecirĩtie no gĩkorwo na ndinoho, ndecirĩtie no gĩkorwo na njũrũri. Bwana asifiwe sana. Na akĩnjĩra nĩ akena mũno na revelation ĩyo, na nĩ maĩ marĩa aroimana. Maĩ marĩa kwanja aroimana rĩ, mena gĩko. Bwana asifiwe sana. Ndakenire mũno nĩ mwarimũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa komentire kiugo kĩu. Niĩ nĩ ndũraga hunjagia na ndutanaga mũno na CRE thukuru, nĩ mwarimũ wa secondary, no ndecirio na tondũ aroimana maĩ maya nĩma no makorwo na gĩko, no makorwo na munju, ona tiga kũnyotora mũndũ, no makorwo na indo icio cia gwetirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Taingĩra thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo nĩ ora hanini oka nĩ ngũkwĩra. Bwana asifiwe sana. Twagweta atumia igana, twagweta Dorcas, rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo, Tabitha, Dorcas nĩ rĩtwa rĩmwe. Nĩ twagweta Ana wa Panueli, nĩ twagweta Debora mwarĩ wao. Bwana asifiwe sana. Haya, twacoka tuiga atumia arĩa marĩ aganu rĩ, twakĩgweta my evangelist, twagweta mũtumia ũrĩa wa gĩthima Mũsamaria. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũngĩ ngwenda tũgwete tũririkane wetagwo Rahab. Haleluya. Nĩ athaitĩire maguta ma Ngai. Abotige kũgweta Hana. Hana nĩ gũciara aciarire mũnabii. Hana nĩ gũciara aciarire mũnabii. Rahab, na nĩ twagweta Debora. Ngai amũrathime mũno. Tareke tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu, tũcokere hau kamũra-inĩ ga 17. Tũtikae kũnyarara mũno na tũtigakĩae gũkĩũra kanitha. Yes, Abigaili arĩ ũtungata-inĩ. Mũthuri wake etagwo atĩa? Mũthuri wa Abigail etagwo atĩa? Marĩtwa mwĩna maingĩ. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ nĩ mũĩ.
Mwathani arogocwo. Tareke njũrie atiriri, Hana wa Panueli gukorwo akwithia muthuri na agithie gwituria thiini wa nyumba-ini ya Ngai ri, undu ucio waheanirwo iguru. Mwathani arogocwo. Tareke njokere kamũra-inĩ ga 17 nigetha ũnyite. Uheani o wothe wa maundu mega, ona kiheo o giothe kiria kiagiriire kuna, ni ciumaga iguru, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene, motheri mathi, motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Mwathani arogocwo. Nĩ ũranyitithania na nĩma acio me thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 2, Sifira na Pua, aya nao merirwo moragane. Makiuga we muthamaki, atumia a Hibirania nĩ ahiũ mũno. We na atumia nĩ ũgĩire kĩaindĩ mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwahũthĩrwo rĩu, nĩ mwahana ta mũrahũthĩrwo, no tũtirĩkĩtie. Sawa sawa. Ndona ndĩmũhũthahũthĩrie mũtikae kũritũhĩrwo mũno, tondũ mũmenye ona our mom Reverend Rachel nĩ mũtungatĩri. Mwathani arogocwo. Na nĩ mũtungatĩri mwĩte, ucio no ndute wĩra wake, ũhoro wa koro yake na Ngai. Grace Roman, yeah, who the prophetess, amen. Haya, nĩ mũĩ andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Koro ya Ngai ndikio ndathoma kiugo gĩkĩ, uheani o wothe wa maũndũ mega, nĩ kũrĩ na atumia mahetwo iheo njega. Nĩ moiga mahiga thĩ anga kabaingĩre kwa mũndũ mũrare mũmakuĩte, no ndona atĩrĩ ndahota gũthũkia kanitha na nĩ Friday, alafu no menya ũmũthĩ no nginya ngerie kwĩka atĩ nĩ ũndũ wa sadaka. Amen. Ngai witũ ndĩmwĩhokeku, nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ngwendaga kũmũ-highlight ũguo nĩgetha mũtikone tarĩ mbara ndĩnayo na atumia. Aca, nĩ kiugo tũtingĩrũga kiugo na gĩthomo ũrĩa kĩrĩ na ũrĩa kĩhana. Na nĩkĩo na ithuĩ twamba kũrora athuri arĩa arebi, athuri arĩa matagũraga mũtuko wao, arĩa marĩhagĩrwo nyũmba nĩ atumia no nĩ gũkĩaga mbeca magĩa nĩ marĩrĩha. Athuri arĩa mathagwo nĩ atumia nĩ makona Ngai. No haha no mũremwo nĩ gũcokia tondũ nĩ mũrĩ ahonoku na nĩ mũĩ maandĩko moigaga ngingo ndĩrĩ yakĩra mũtwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hau rĩu kĩũria kĩrĩa mũtangĩhota gũcokia nĩ ndĩmũcokagĩria. Amen. No tũrĩ ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndarora rĩ, ndona mathaa maitũ ta mathira. Ngai amũrathime mũno. Harĩ wanjĩra, a woman stands in for the church and should always be submissive to the man, because the man is the head of the house. Andĩkĩte wega. No nĩ tũkwenda tũchunguze kana atumia aitũ nĩ matwathĩkagĩra. Nĩ kwenda ũchunguze kana we Peter Kimani waku nĩ agwathĩkagĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 30
3:8 wakorwo nĩ ũkũrigwo rĩ ũikare ũrĩa ũmũrige nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga wakorwo wĩ kĩrimũ ũikare ũrĩa kĩrimũ tondũ anga nĩ ũroneka ta ũtangĩũhĩga ũmũthĩ. Haya no menye harĩa tũrambĩrĩirie. Haya tareke tũthome kamũra-inĩ ga 38. No rĩrĩ akorwo kũrĩ mũndũ ũkũrigwo nĩ ũguo ũcio nĩ agĩikare arĩa ũmũrige. Yaku nĩ ĩroiga ũguo Biblia? Kamũra-inĩ ga 39 ũhoro wa gĩkinya hau ariũ a baba rĩ kĩĩrithagĩriei mũno kũheanaga ũhoro naguo ũhoro wa kwaria thiomi rĩ mũtikaũkananie. Nĩ waigua nĩ ũhoro mũhĩtũkie? No ithuĩ tũhĩtũkagia tũkoiga nĩ wakwa bishop nĩwe ũthiomaga gwitũ. Ĩĩ nĩ mũthiomi ti cia bishop thiomi nĩ nginya ciaku tondũ wĩ mwĩte na wĩ mũthuro na wĩ mwamũre na wĩ mwĩtĩkĩrie. Tareke tũcoke harĩa ũguo thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka rĩrĩ ga 26 wonaga gĩcokera haha gĩũka kũrĩkia. Kamũra-inĩ ga 26 mbiro iga atĩrĩrĩ ta kĩrekagei maũndũ mothe mekwo na njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma andũ mongerereke hinya. Kamũra-inĩ ga kũrĩkia karoiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ maũndũ mothe ta nĩ mekagwo na mwĩkĩre ũrĩa wagĩrĩire na mekagwo na kĩharĩro kĩega. Ndiũĩ kana andũ nĩ marĩ kĩharĩro. No nĩ kwa andũ matarĩ kĩharĩro wĩra-inĩ wa Ngai. Nũĩ andũ meciragia kũgĩa kĩharĩro nĩ kũbanga itĩ wega. Andũ meciragia kũgĩa kĩharĩro nĩ kũhuraga kabeti gagathera wega. No wega nĩ karabatarania gaikara ge gatheru. No nĩ tũrabatara kũgĩa kĩharĩro kĩa ngoro ici. Nĩ ndĩrabatara kũgĩa na kĩharĩro kĩa ngoro yaku. Mwathani arogocwo. Take njokere rĩngĩ. No rĩrĩ maũndũ mothe ta nĩ mekagwo na mwĩkĩre ũrĩa wagĩrĩire. Maũndũ mo nĩ 46 nĩ 40 nĩkĩ? Asa nĩ 40 kwanja. Ĩyo ndinanyita wega na nsibajiko nĩ atũmwo 936 40. Ĩrĩa ngwarĩtie nĩ okay nĩ 36 ya horo wa Tabitha na Dorokasi. Hau tugire tutikwamba kwaria tutirĩkĩtie. Nĩ tũkũrĩkia. Sorry. Twĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 14 rĩu twĩ kamũra-inĩ ka 40. No rĩrĩ maũndũ mothe ta nĩ mekagwo na mwĩkĩre ũrĩa wagĩrĩire na mekagwo na kĩharĩro kĩega. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mothe mangĩkwo ũrĩa magĩrĩire na mekwo na kĩharĩro kĩega gũtirĩ mbara. Maguta nĩ Ngai ũitanagĩrĩria. Maguta nĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Marĩ ma Mũyunani kana Mũyahudi. Marĩ ma mũnabii mũndũ wa nja kana marĩ ma mũndũ mũrũme. Mwathani arogocwo. No kĩrĩa twĩkaga ithuĩ nĩ kũmisiusi maguta maya. Nĩ tũmisiusaga maguta maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Lekei tũgĩe na ũũgĩ wa Ngai, tũgĩe na ũmenyo wa Ngai na tũgĩe na ũtaũku wa Ngai. Nĩ tũgũcoka na thutha hanini ihinda rĩrĩa Ngai witũ egũtwĩtĩkĩria nĩ ũndũ wa ciũria iria ngũrio thutha ũyũ na nĩ njũĩ nĩ ngũcicokia. Mwathani arogocwo. Na ndamwĩra tũtingĩikia mahiga mũno tondũ ona our mom Reverend Rachel nĩ mwĩte nĩ ndungata ya Ngai.
na nĩ confirmaga nĩ mwĩte na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ mwĩte nĩ arĩ koro ya Ngai, ti koro ya kwĩigĩrĩra. Na ndiramũhũrĩra ndebe atĩ tondũ nĩ mũtumia wakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ arĩ koro ya Ngai. Na ingĩtio atumia arĩa ete me koro ya Ngai nĩwe ingĩamba kũneana, acio angĩ ndimathũrimĩte wega, no gũkĩmathũrima. Amen. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga tũtekũrũgĩrĩra raini ona ĩrĩkũ, tũtekũrutaruta na tũtekuongerera, nigetha wa kũigua kaigua wa gũtaũkwo agataũkwo. Roho Mũtheru wa Ngai arogũtaũrĩra maandĩko maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Honokia na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ thengio nĩ kũhonokia athuri aya, nĩ thengio nĩ kũhonokia atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũhe ũtaũku na tũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma wa kiugo gĩaku, tondũ noguo twerirĩirie o kĩambĩrĩria mwaka ũyũ kĩambĩrĩria. Roho Mũtheru wa Ngai amohĩgie na amahe ũmenyo. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, njĩkwĩra maandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ngũhoya nĩ tondũ wa sadaka cianyu. Arĩa mahũthĩrĩte paybill number 400-1981, arĩa mahũthĩrĩte account number ya kanitha, arĩa mahũthĩrĩte namba ciakwa 0722475544, 0720443464, na ya Levered 0721237982. Ngai witũ amũrathime. Icio nĩcio namba iria tũhũthagĩra nĩ tondũ wa maruta maitũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũhe hinya na amũhe ũhoti, na Ngai witũ amũtirĩrĩre na amũmenyerere na amũikaragie na amũrĩithagie na amwĩkagĩre hinya maũndũ-inĩ mothe. Thayũ ũrogĩa na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Mũrorathimwo nĩ Ngai, mũrotũrio nĩ Ngai, mũroiguĩrwo tha nĩ Ngai. Ngai aroetĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ndahitha ũtungata wanyu thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona niĩ ndahitha ũtungata wakwa thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetĩkia ihinda nĩ ikinyu Ngai ahũthĩre andũ arĩa marĩ ake. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. O gatano ka mbere ka o mweri wi munene Ngai wi mutheru Ngai ni utukiririirie mawihia na mawagano ni ungiri guturaga ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku ni ungiri gutwerekera na marakara maku.
thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tutongoretio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria, tuciamanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri namo monthly prayers. Muthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndiĩtigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime, ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tutongoretio nĩ Roho Mũtheru tukarika thĩinĩ wa mathaithana tukahoya twĩtĩkĩtie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno mĩtharie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno, we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie ũrĩa kũngĩtuo, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca na makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura moyo, tugitongorio ni Archbishop John Githiri na njira ya maandiko matheru ma Ngai. Ngai arogucenjeria muiguire wa maundu, Ngai arotuma matu maku maigue maundu mega, ona maiguite maundu me magigi, Ngai arotwika wa kumagarura. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegera magĩtuĩka makĩohorwo nĩ thayũ, onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nikio turakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira na ithuĩ tariki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithio rathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nitugakorwo na gikeno tukigenerwo ni Bishop Patrick Mogai Marai na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-inĩ Egomongo Marurui along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo.
Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai.